one nĩ hĩndĩ twagicokererio wega. Karibu sana mwakora ngirora SMS nyingĩ na ngandũ nĩmetereire kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ mũno nĩ ũndũ wa atongoria arĩa erĩ twĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ angĩ tũtiĩrĩgaine ta gavana ũrĩa warĩ wa kũrĩa Kiambu William Kabogo na twĩna mheshimiwa Rĩgathĩ wa Gachagua nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathĩra marĩ gũkũ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kahinda gatarĩ kũraya. Nĩndona mũnjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno angĩ makanjĩra ũria atongoria acio erĩ ciĩgiĩ athuri arĩa tũronire mathiĩte kũrĩa mwena wa Bondo, angĩ makanjĩra ũria nĩkĩ kĩratũma kũgĩa na maũndũ mathiĩte na mbere ma ngayũkano kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kakũrathiĩ atĩa. Ciũria icio ciothe nĩgũkorwo ngĩũria atongoria. Karibuni sana. Njĩtagwo Francis Gachuri. Karibu sana mheshimiwa William Kabogo. Asante. Kuhana atia? Tutiĩrĩgaine. Kwĩra wa gũtirĩ na ũru na kwĩna ũru. Tutiĩrĩgaine. Tutiĩrĩgaine rĩrĩa twarĩ kũrĩa mũciĩ na Kalaiviu. Hĩndĩ ya COVID. Ona rĩu ndĩraikara haha na wasiwasi. Aca ndũkaigua wĩna wasiwasi. Rĩu mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩ. Ti ya gũkenwo. Karibu sana. Nĩkũhoreru. Asante. Mheshimiwa Rĩgathĩ karibu sana. Ndĩrenda kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ na ndĩrona nĩ andũ a kũrĩa Nyarifo. Gwĩtagwo Nyarifo. Maranjĩra ngũgeithie mũno he andũ tũrarĩ na hau ũguo. Maranjĩra ndarega gũkũgeithia mekũhoria TV na tondũ ndikwenda mahoria ndagĩkũgeithia. Ndageithĩka. Karibu sana. Asante. Wĩkaire atĩa? Thengio mũno Gachuri nĩguo twĩta gũkũ na tũke tũteretange kĩrĩrĩmbĩ nĩ kĩrĩ following nene mũno kũrĩa gwakwa Mathĩra na Nyĩrĩ na Gĩkũyũ-inĩ handũ kĩarũma na rĩrĩa tũkĩte haha na ũgagĩta mũthuri wa gĩtĩo mũkindĩrĩku tũkũhota gũcira kahora na kũria ndũkananjĩtage na anake ya kũrũgarũga na ta nyamũ iria ciĩtagwo taritari tũgacira kahora tũkaiguithania. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ kũgeithia andũ a kũrĩa gwakwa Mathĩra na njĩre mbeũ njĩthĩ mũno youth ĩno ĩtwaraga boda ndĩna riboti njega mũno tondũ Gachuri nĩũĩ anake aitũ nĩmaninirwo nĩ nduthi tondũ matwarithagia matarĩ na any training. Tũtũraga harambĩ cia kũmekĩra cuma magũrũ na mwarĩa tũtaratwara thibitarĩ wĩra wao matuĩkĩre irio cia borithi tondũ matirĩ license no borithi kuoya mbeca hwainĩ. Ngwenda kũmera ndĩna riboti njega nĩ ndĩrathondekire cukuru wa kũmathomithia kũrĩa Mathĩra Technical Institute harĩa Kaiyaba na anake arĩa matarĩ license gwakwa nĩ 1,580 no othe nĩ bangĩte ũrĩa ngũmathomithia. Cukuru ĩyo nĩ ĩratuĩkire driving school, ndĩragũra kĩrori, ndĩragũra ngari nini, ndĩragũra nduthi 6. Anake mathiĩ kũu marĩhe tukanyamũ kanini mabundithio othe gũtwarithia nduthi, gũtwarithia ngari, gũtwarithia rori. Koguo ngwenda kwĩra anake mwanake wothe ũtarĩ license maroke mathiĩ Kaiyaba meyandĩkithie ciringi 850 na maheo rithiti. Mbeca icio ingĩ ũrĩa ikuoneka nĩ ngũmenya nĩgetha gwĩkinya Dithemba othe mũndũ akorwo na license borithi mathiĩ na mbere na kũrĩa mũcara wao anake matige gũtuĩka irio cia borithi na tũtige kũgĩa na anake kũgĩa na accident nĩgetha mabundithio gũtwarithia nduthi. Koguo no ngwenda kuoya mweke ũyũ kwĩra anake aitũ maroke mathiĩ kũrĩa Kaiyaba Mathĩra Technical Institute 850 na mamenye ũrĩa ũkwĩyandĩkithia mbere nĩwe ũgũtrainwo mbere tondũ ĩtwo nĩ aingĩ mũno nĩ 1,480 na ndĩrenda ndĩmatraini othe gũkinya Dithemba rĩ mũndũ wothe akorwo na license. Mheshimiwa Kabogo, ngwambĩrĩria na kĩũria kĩũrĩtio haha nĩ gwĩtwo Gĩthua wa Koine aroria atĩrĩrĩ ta njũrĩria atongoria acio erĩ atĩrĩrĩ Mount Kenya tũrĩ aũ? O mũndũ ndakĩrĩ nyina na ithe. Ngwĩciria aroria kĩũria kĩu gĩũteti hĩndĩ ĩrĩa yothe gũciragwo ũhoro wa Mount Kenya Gachuri-rĩ andũ nĩ makoragwo na wasiwasi mũno tondũ tũrĩ aingĩ na namba citũ nĩ nyingĩ no ndũngĩiga andũ a Mount Kenya harĩa ta ng'ondu atĩ mũthenya ũmwe nĩ ũkoya ũtware. Aca kũrĩ andũ mahĩngĩcĩtwo nĩ ũhoro ũcio mũno. Ũkona ta rĩu ndĩronire mũthenya ũngĩ nĩ ira gũthiĩtwo na haha Bondo na makoiga twoka gũcira Gĩkũyũ anganaũ. Niĩ ndĩraririkana mũthenya ũmwe ndetirwo na ndũngĩkĩ you cannot assume me niĩ ndĩ mũtongoria wĩ handũ hake thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ no nĩ ũkuona andũ maratengera kũhana ta hena auction ya gũtwara andũ. Ithuĩ tũtihana ũguo na nĩkĩo ũraigua ngiuga hĩndĩ ciothe ngera andũ aitũ hũrĩrai gũtirĩ na thĩna, there will be no vacuum. Nĩ tondũ andũ mararia ũhoro ta rĩu woria tũrĩ aũ tondũ hihi tũrĩ aũ Odinga kana tũrĩ mheshimiwa deputy president kana kĩndũ ta kĩu mũgabanyiko ũyũ wĩkuo. Ũhoro ũcio ndũgatũteithia no mũico wa ũhoro rĩ nĩ tũririkanaga na tũgacokanĩrĩra. Kĩrĩa ingĩenda nĩ kwĩra andũ matige gwĩtĩkĩra tũgaywo tondũ twagaywo tũkahũthĩrwo na tũtũre tũhũthĩragwo mĩaka ĩngĩ 2024 kana 25 no tũngĩikara twĩ hamwe nĩ ta nyũmba ĩmwe
gutire hindi acuri mundu agithondeka thirikari ona akorwo ndo wa mwena uriku ataritie na mugiko yakorwo twi kindu kimwe koguo no nginya tucire niguo tugakorwo tuki benefit no ti guciraga hindi ciothe tugatindika andu makona ite makoimira tugatura na thina taru no aigua mheshimiwa akiuga uhoro wa andu manduthi 1,800 niki gitumite thirikari nino riu ikuona ni thirikari ira twaturire ri niguo thina wingihite thaki tukaririria thina ucio ri tutige kwaririria rucio githurano no ukona gite na mivango ya gucaria ite na nikio njugaga twahota gucaria ite haha ucarie gite gutire gite ikandikwo udika no ukora tuika niguo gwikwo BBI ite cicorwo na kurehwo ite gutire gikandikwo Kalonzo ni mathie mature na ruara mathie manengere ya bunge mahitukie matige gututengeria referendum mahitukie tukoya ite icio ku deal now ndi kandi uranyita no ithui andu akoko Mount Kenya tutige kugayo taru mutugo ucio uronira ri ni wandu aria mari watu ekana tio marakere kuria athuri aya ri niri matwitire ithui guturia kana kuria twathie bodo ri tugathi gwika atia riu ciro racirirwo ku ni uriku matirakiuga ni arata marathiite gucerera murata wa asa uguo tigwo muthongo Peter Kenneth aroigire aroigire atiriri kwambiriirio tene uhoro wa Jaramogi na Kenyatta na riu kwina Odinga na Kenyatta uhoro ucio wambiriria hau tuthie hamwe niki kingigithia tuge ruriri ruothe Kenya yothe Baluya andu aria angi othe tukorwo othe ithuothe thiini wa Kenya ni turaiguana Mheshimiwa Rigathi reke ngurie kiuria oro kiu ni ndona ta wageria gucokia no nguge ndagaria gucokia ati tutiri ya mundu hatiri handu tuigitwo ati ni tukacoka kugirwo hapana this time it is not going to happen Mheshimiwa Rigathi ungirora ndereti ya uteti iria inyitite thinga muno kaingĩ na kaingĩ ndaiguaga andũ a Mount Kenya magithekerera andũ a kũrĩa Nyanza makiuga maruire gũkũ anga nĩkuo rĩu kũhiũhĩte mũno makĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere wĩkĩte ũguo gacũrĩ tũrorete gĩthurano gĩa 2022 na kura ici nyingĩ ũrĩa mheshimiwa gavana arauga rĩ citũ nĩ nyingĩ mũno na nĩ kura irendwo nĩ andũ othe na tũkwenda kĩharo gĩkĩ kĩhingũrwo nĩ tutige gũkora andũ nĩ matukore Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo gĩake na njuge maũndũ macio maronekire ira tondũ ngĩkwĩra rĩ acio ti athuri Agĩkũyũ arĩa tũĩ wa mbere rĩ igongona rĩa Gĩkũyũ rĩturutagĩrwo kwene rĩrutagĩrwo mũgumo-inĩ kana kĩhinga-inĩ harĩa athuri macemanagia ndĩracoka ndĩrarora anake arĩa ndĩronire hau mwanake ũgwĩtwo Zaki Kĩnuthia ndĩrauga acio Agĩkũyũ no athuri Agĩkũyũ rĩ acio no athuri Agĩkũyũ rĩ ina mundu wetagwo Raila ngwiciria ni akendete maheni tondu onake ni arakiona acio ti athuri ona ngiko maitho make matikionaga wega biu makona marona hanini ri rika riu ria Zaki Kĩnuthia acio ti athuri na ti athuri mangithie gucira cira wa Gĩkũyũ andu aria maramatwarite ri ona Raila onake ndiwe uria akiroraga maundu ri mundu wetagwo Kĩonia arari hau erigite kwira Mudavadi ni akumurehera Gĩkũyũ kura yahurwo ri kuria Kĩonia ahurire Mudavadi ndahirwo kura ona imwe muthungu ucio gwitwo Peter Kenneth okaga o githurano gĩa kinya githurano gĩa thirari ndumuonaga tarau gavana uyu kuma rĩeru nĩ andu akiambua bei kare kandori ni umuonaga haha na harĩa hangĩ aigua Mũgĩkũyũ akihinyĩrĩrio akiaria ndeto ciake uyu akiraga kinginya githurano gĩkate ati rĩu nĩ ũrarĩ hau kũrũgamĩrĩra Gĩkũyũ ndeto icio irarĩ hau cia Mũgĩkũyũ icio nĩ andu tu marecarĩria maũndũ mao tarau ndĩronire mũtumia gwitũ deputy governor ararĩ hau ati no ratwarite anake kuma nyire ati ni athuri ndiramuonire muthenya ungi ningi oete angi agatwara kwa Gideon Moi akamwira ntwarehe ruriri o mutimia uriku uyu urari kwa Raila witagwo Karo na niki kiragituma basi ruriri rukiendi uguo ona tikwendio kurendio kureka uguo tariu ri wamwe gociro ta wa muru ndanona o athuri mekirite nguo ta icio magithie kwa deputy president wikaga uguo gacuri turi kiharo-ini na ni hindi kurahitwo riu guku depend wo urareherwo andu ri uri mundu wa muthemba uriku kawe mundu mugi kana uhiana atia nie ngiciria ri ona Raila nie di mwendete ndekenjari horo wa ma no tondu mukristiano ri no ngumuiguira tha ndeto ici arahenerio ni andu ni ya muratha mikawa-ini ri agatwarirwo bodo ni ya Karo na Kĩonia ri ni ere andu acio atiriri angikorwo biu ruri rwa Gĩkũyũ ni mucirite mukwani munjitikirite ri mutivangire mucemanio kuria Kirigiti stadium njokenjaria na andu akore kiharo kihurite
arĩkia Kirigiti stadium rĩ abangĩrwo ngĩhũra stadium kũrĩa Murang'a no ndeto ici cia gũkũhenerio kũndũ kilomita icio rĩ na njugi atĩrĩrĩ acio matirarĩ athuri Agĩkũyũ tondũ athuri Agĩkũyũ arĩa tũthiaga magongona niĩ ndĩ mũthuri ũhoretie ndĩ wa mwaki wa Rware athuri acio Agĩkũyũ marĩaga nyama na itirĩagwo na ngima na itirĩagwo nginya na mũkimo ka waru ndĩronire athuri marĩ raini makĩrĩa soda na nuthu mũgate athuri Agĩkũyũ gacũri matingĩrĩa thonda na nuthu mũgate na athuri Agĩkũyũ matingĩarĩra irio raini maikaraga handũ makareherwo nyama cirĩ hĩu na ikoragwo ithĩnjĩtwo ikarutanio Gĩkũyũ mũndũ ena kahiũ gake ugatinia ũrĩa ũngĩ agatinia marĩaga nyama tondũ nĩ athamaki no matirĩ marĩa soda na mũgate kũu no kwagĩra andũ gĩtĩo rĩu ũrĩa kũreka rĩ kwĩna mbũrũka nyingĩ mũno cia ũteti na tondũ andũ othe gũtirĩ mũndũ tarakĩenda kura cia Mũgĩkũyũ rĩ rĩu ũkĩrĩ ũkareherwo ũgeka atĩa ũkayũkĩra no nĩ ũkwenda ũrore mũndũ ũrĩa mũgĩ rĩ mũndũ mũgĩ taruto rĩu nyonaga agĩka tondũ niĩ nĩ tũhotanaga rĩ akauga mwena mũcemanio kwanyu reke njũke agakora andũ maihũrĩrĩke wanja akaria nao no titũtindage harĩa obici ngĩmũheherera andũ a Mathĩra rĩ menawe nĩ marakwenda no ndũkambe gũka nĩ tũraharĩria nĩ abangi na tũrenda andũ othe moke nginya Raila ngo kũrĩ agenda nayo ya gũteithia Mũgĩkũyũ rĩ nĩ athiĩ arehwo Gĩkũyũ-inĩ arehwo mũcemanio-inĩ atwarĩrie Mũcari arehwo oke atwarĩrie mũndũ wothe ũngĩtwarĩria atũiguithie atĩ na agenda itũ rĩ nĩ tũgaikara thĩ tuone agenda ĩyo angĩkorwo no ametwarithie wega rĩ no tũthiĩ nake thabarĩ ĩmwe no niĩ ngwenda kũnyita ngavana mbaru angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũikarĩte handũ ageciria atĩ nĩ agwĩkĩra Gĩkũyũ gĩkabuta ng'ondu atĩ akĩrorie na gũkũ kana na gũkũ nĩ kwĩhenia arehenia generation ĩrĩa twĩ nayo rĩu ti ĩrĩa ya mĩaka 50 yahĩtũkire aya Agĩkũyũ mohekete gũkĩra Kanyoi moĩ maũndũ maingĩ nginya kũngĩra na niĩ ndĩ mũjumbe na ndĩ mũndũ mũthomu nginya university ngaria na anake cia boda ndĩrateithio kaigua nĩ moĩ maũndũ maingĩ nginya kũngĩra gũtirĩ ũndũ matoĩ acio ti andũ agwĩkĩrwo gĩkabu atĩ kũrorio na gũkũ nĩ andũ magũtua matua mao harĩa tũrahĩtĩria rĩ ĩtateti na kũmbagwo mũndũ ũroneka nĩ arenda kũmbwo ona ithuĩ ta Agĩkũyũ rĩ nĩ tũreyagĩra gĩtĩo tondũ tũrateng'eria ũguo tondũ tũwe available kana arĩa maratũteng'eria nĩ moĩ tũwe available ningĩra andũ twambe tũkinye ikinya rĩmwe tu na thutha twambe twĩrorere na tũũrie atĩrĩrĩ ũyũ agĩgoka agatũteithia nake rĩu Mũgĩkũyũ arĩte thĩna ũmũthĩ thĩna niĩ iteciragia tũkĩnina mũhũra wa kerĩ wa Jubilee nĩ tũgakorwo na thĩna ũcio tũgacoka tũgagĩthũka tũgatuĩka andũ eyendi ateti na nĩkĩo niĩ ngwĩraga niĩ ndirĩ mũteti nĩ mũtongoria mũteti eciragia ũhoro wa gĩthurano mũtongoria eciragia ũhoro wa njiarwa cia rũciũ rĩu tondũ kwĩna covid rĩ na nĩkĩo ngũkwĩrĩte niĩ ndikũruta mbarokoa na ndĩraigua ndĩna wasiwasi tondũ nĩũrona ĩ haha thiĩ na mbere na nĩ yakwa ĩ haha ngakwĩra kĩrĩa kĩratũma twĩcirie ndagĩka ĩno ũhoro wa ithurano rĩ na ũhoro wa kũgũrwo kana kũgũrana rĩ na kwĩna mũtino ũyũ gwĩtwo pandemic thĩ yothe bũrũri ti Kenya iki thĩ yothe andũ 1.8 million nĩ maragire wĩra nĩwanyita rĩu ndona ngĩingĩra haha njetereire harĩa TV Naikuru nĩ kwamomorwo andũ indo ciao nĩ cianinwo ahũri a biacara nĩ wega nĩ marakĩhetwo notice why matingĩrakĩrĩo rũciũ nĩ tũkamomora mũndũ agĩthara rĩu marathara no tukũ maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩu nĩkĩ handũ hatwambe tũhũrane na janga ĩno yehere ona ũguo mũratinda mũkiuga ũhoro wa ya biacara na kĩne marahe Uhuru barũrĩ no wega tondũ angĩkorwo nduma nayo rĩ no rĩu hau nĩho tũkinyĩte ka tũtangĩcaria ũrĩa thirikari ĩno ĩtanoima ĩngĩkombera anake acio na airĩtu mbeca nuthu yao moya marĩ menda gũkua makue no wega arĩa magatigara rĩ nĩ makandĩka acio angĩ no rĩu Mũkenya rĩ harĩa rĩ na ti Mũgĩkũyũ wiki twĩ hatĩka-inĩ biũ no marona ithuĩ ateti gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũreciria ũhoro wa gĩthurano ta rĩu reke ngũcokie ikinya rĩmwe thutha twĩrĩge kuona mbĩtĩka kũrĩa mwena wa Keno waigua arĩa mararũa ũkaigua aya nĩ arĩa maranyita mbaru thirikari arĩa matarenda deputy president eke mũcemanio na arĩa angĩ makerwo anake acio marageria kũrũĩrĩra nĩgetha deputy president eke mũcemanio tũtũre gũcoka hau thutha tũrie nũ wekire kana nũ ũtekire rĩ hihi no korwo ĩno nĩ dalili ya kuonania ũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩgayũkanĩte ũũ atĩ mũndũ o wothe no oke na andũ marũe nĩ ũndũ wa hihi andũ angĩ na rĩu tondũ niĩ ndiarĩ ho rĩ no gũthikĩrĩria na kũigua rĩ
ingĩkwĩra woni wakwa ini personal my own opinion Yes. nĩ atĩ mũtino ũrĩa mũnene mũno hau nĩ harakuire anake aya Christopher Kariuki na Peter Mbothi Miaka 15 na 21 andũ acio nĩ Agĩkũyũ nĩ makana tima nĩma koguo niĩ ndinona Baruya kana Kalenjin kana Jaluo so to speak makĩrwo nĩ marahũrire andũ nĩ andũ aitũ marahũranire kana maroimĩte mwena ũrĩkũ nĩ andũ aitũ marekire atĩa na gũtirĩ mũndũ ũrage wiki honestly speaking gũtirĩ Daniel de mũteti kana mũtongoria wa mĩaka mĩingĩ mĩaka 20 rĩu ti mĩnini ndũrĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ kĩharo wambĩrĩrie bara kwĩhũra iyo nĩ mĩbango ya caitani na nĩ mĩbango ya bangirwo rĩu ningĩ rĩrĩa gwakinyire atĩ thigari nĩ ciatuĩka nĩ ciehera rĩ wĩra wa borithi karĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri wĩra wa borithi primary nĩ kũgitĩra mũndũ na mali yake ũcio nĩguo wĩra kĩkatiba wa borithi gwakinyire hau ituĩka matirĩ ho kai mũbango wĩ handũ wabangĩirwo atĩ nĩ harĩ ũka fracas no tũkorwo tũkinyĩte hau rĩu ningĩ na ithuĩ ta Gĩkũyũ rĩ wathiĩ kuoya Njũgũma ũgũthe Njoroge Kĩmani wa mũria kĩ ndũreke mũgeni oke atwĩre ũrĩa arenda na athiĩ there is freedom of expression association thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kaba gũtuĩka fair no gũkorwo ndũrĩ mwena ũrenda gũtegemea no arĩa mahũraga biacara keno mũthenya ũcio rĩ indo ciao ciathũkirio nĩkĩ rĩu ningĩ kanitha rĩ yokĩra na maũndũ maya ma bomu haya niĩ ndiarĩ ho no mĩbango ĩyo tũraigua na tũkona TV-inĩ rĩ nĩ ya gũtũteithia ta Mũgĩkũyũ ithuĩ katũtangĩamba tuge Gĩkũyũ rĩ nĩ tũtigei kũhũrithanio we Odinga ũka twĩre ũrĩa ũrenda we Raila ũka twĩre ũrĩa ũrenda we William Ruto ũka twĩre ũrĩa ũrenda ucoke wike atia twina mĩbango twina hakiri Mheshimiwa Rĩgathĩ tondũ warĩ kuo rĩ tutegũtire tũgĩcoka nũ warũithirie na nũ ũtarũithirie rĩ he kĩũria ndona andũ aingĩ makiuga hihi rĩu Gĩkũyũ nĩ gĩkinyĩte handũ ha kũhũrithanio gĩkĩrũĩra andũ a kũndũ kũngĩ gũtirĩ mũndũ ũrahũrithania Gĩkũyũ nĩ atongoria arĩa matendaga endi na mburuka cia siasa nĩ mburuka cia siasa cia Murang'a iria ciokĩte na gũkũ igũrũ ikahenania atĩ nĩ cianinĩra Ruto thĩinĩ wa Murang'a na nĩ cionaga gwĩkwo mũcemanio gwĩkwo kanitha andũ macoke maumĩre mbica ĩyo nĩ ĩkuonania na koguo mendaga kũharagania na borithi yarĩ ndeto-inĩ irĩkũ icio gũkĩbangwo andũ magĩrwo kĩandutu na andũ manyitagwo hau makaheana testimony makauga no amarĩhire mbeca na nĩ cigana na andũ acio nginya mũthĩ matirĩ manyitwo na matirĩ mandĩka statement borithi yaikarĩte kando nĩgetha andũ aya moka mathũkie mũcemanio rĩrĩa andũ ake no manyitanire makiuga kwa gũtigũthũkio rĩ borithi ĩkĩona nĩ kwahĩngĩcana mũcemanio nĩ ũgũthiĩ na mbere ĩkĩingĩrĩra nĩrĩo yahũrire tia gas kanitha-inĩ ũndũ ũtarĩ woneka nginya wathani-inĩ wa Moi ũrĩa warĩ wa dictator atĩ kanitha gũtirĩ mũndũ waingĩra kĩgongona-inĩ speed yaingĩrire kanitha-inĩ thĩinĩ akiuga tia gas cikio mabishop maikarĩte hau kĩgongona-inĩ gĩconoko gĩtarĩ kĩoneka atĩ thirikari itũ ya Uhuru wa Kenyatta ya Jubilee twathurire na ũyũ Uhuru atũraga atũrĩtie maru ahoerwo nĩ andũ a kanitha nĩ ũndũ wa macira ma ICC atĩ thirikari yake ĩroya tia gas gaikia kanitha-inĩ rĩu rĩrĩa gwakĩremire rĩ andũ ake no makĩnyitana makiuga Ruto nĩ ithuĩ tũmwĩtĩte nĩ arekwo oke ateithie kanitha arĩria andũ acoke athiĩ mũgeni-inĩ rũĩ borithi nĩo ĩnyitanĩte na andũ acio nĩ yarehire ngũĩ ĩrĩkũ na nĩ borithi ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ ĩrĩa tũrarĩha na igoti ritũ koguo gũtikerwo atĩ nĩ Agĩkũyũ atĩ maraganio nĩ mũndũ nĩ njama ĩbangĩtwo tondũ mũndũ mũna nĩ arenda kũgirĩrĩrio athiĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũrehwo ngũĩ kume bara nĩgetha ahote kũhingĩrĩrio na nĩrĩo ũronire thutha wocio kwabangwo ũguo nĩrĩo mawatho marekĩrirwo nĩ ũrona nĩ kaũndũ kabange wega nĩ gũthondekwo kũgĩe bara nĩgetha tũhote gwĩkĩra mawatho ma kũgirĩrĩria mũndũ ũyũ gũthiĩ Gĩkũyũ-inĩ ona ndaragirĩrĩrio gũthiĩ kũrĩa kũngĩ mũno kũu kũngĩ no hau igũrũ nĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ kũrĩ andũ mathondekete makauga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ twamũhũrire kũrĩa nĩ twamũninire takinyĩra oro hau we mũthĩ twĩna wini na wini atũtwarithagia ũguo aiga tũthiĩ bureki tũgathiĩ bureki tũtimũkararagia mũno twacoka rĩ nĩ ngũmũria kĩũria mũrorio haha mũrĩ arĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo ndagĩtarĩ Paul Kĩbico aroria atĩrĩ tũria atongoria ciũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma kũgĩe na njikaikanio ya gĩũteti ũguo gĩcigo kĩa Mount Kenya kaĩ ũtongoria wa Mount Kenya wĩkũ reke twambe tũikĩrie hanini twacoka rĩ kĩũria kĩu ndĩmorie
ona nitwacokereria ndimurie tuthiaga kahora kahora na wini twaikeria tugacoka mono uguo kimubira nigetha tucoke turirekereria kamani karia getagwo mucoki goke gathome mohoro governor he muthuri urakugeithia witagwo Kamau Kimari no wakuma kuria Kiambu aranjira mena athuri angi mahorerete oro uguo makirorera maraiga umuthi athuri ni mararia wega na metereire anja ya kiuria kiu ndakorwo ndamuria kia ndagitari Kibisho na njoke hariwe governor kiuria kiu kia utongoria wa Mount Kenya wiko tondu kuragicirwo maundu maingi ma gicigo giki na gukariga ikae kuracirirwo au na ni amangicirira gicigo ngukwirite hau kabere atiriri gacuri ithuĩ Agĩkũyũ nĩ twĩyũĩ we know ourselves no kũrĩ andũ particular maikarĩte handũ mageciria andũ aya merwo ũkĩrai kana komai left tũgakoma komai right tũgakoma na nĩ harĩa wĩigua tene hareragwo thuraku not anymore rĩu andũ nĩ macanũkĩte biũ rĩu ona gĩthurano kĩrĩa kĩroka na niĩ ndiendaga kwaria mũno gĩthurano gĩkũnene ũguo ona mũmbunge ndagacagũrĩka ũrĩa macagũragwo rĩu andũ marĩcagũragwo nĩ kũringana na no na nĩkĩ andũ marona ta mangĩmwĩkĩra no rĩrĩa kũrathiĩ gwakinya handũ gatuĩka atĩ kwĩna vacuum ĩroka rĩ reke ngũririkanie ithuĩ nĩ tũĩ kũrega kũreherwo ta Agĩkũyũ Moi atũreheire mheshimiwa president rĩu ũrĩa wĩkuo rĩu 202 na agĩtwĩra kũringana na maoni yangu yule mtu anaweza hii ni huyu Uhuru Kenyatta tukirega we refuse tondu tutiria kunengererio project riu ona rita riri mundu wa guturehera ahingite maitho erwe na mambere riu tucanukite gucanuka uguo ni tiga ikuga ati kwina vacuum gutiri tukiri kuo yes niki kiraga niki giki kiraga no thutio ya kwenda kungania kura ici ni nyingi muno na kukagia na mabroka maguthie kugeria gutuneana kaundu gakorwo ni rekambiririe na Kajiado magethia maita maigana na warora ni muthungu na mundu gwitwo Murathe na hau Athuri ni weu maica-ini maitu ithuĩ gũkũ Central Kenya na ti kumuthura ta muthuri muhegete ke muthuri no arokira ha riria twikite niwe middleman wa kwaririria uria ithuĩ tũgũtwarwo na hau ri ithuĩ ndiroiga ati niwe gutiri mundu tangithurwo ona Raila no erehe central na hoe kura one 20% akoragwo tugiyete wiki ndikanira nyitoguo atugiyete wiki ithuĩ twina bana WSR Ruto mheshimiwa murata wakwa na president Kenyatta twi mwena ũmwe ũrĩa agatugia gũtũtindĩka biũ wiki angĩũka haha tũhoe kura na thayũ rĩ andũ amwe mahota kũmũhe kura no tutige kwirwo ati tatuigitwo hau tukerwo tũgũthiĩ ukaigwa mũndũ kuga kamanda ira ati twetereire tukerwo no tugakirwo na ithuĩ tũtũre na thĩna tukerwo na tũtũre na thĩna at the same time rĩ kuri ona aria hihi maguthi mwena wa deputy president mheshimiwa wa Mathira na atongoria angĩ a Mount Kenya meguthi mere deputy president niwe rĩu wacoka harĩa nyuma mbere nĩ cie mũtitũ nĩ kũhaitwo irahĩtwo ũrĩa ũkĩoe gake uyu ukioe gake tutiake gayukana tugatarwo ati thirikari ni ria goka na korwo tuhingite kihingo tukoiga inyu ukai mugeni ni roi ukahituka thie tucoke nyumba ndudu turani haha ri ni mwena uriku murona tungiteithika ta ruriri na bemwe ni ithu aruti aigoti ndakwira bururi mugima Mugikuyu niwe muruti wa igoti na utare igoti ria ri Nairobi igoti ria ri Kiambu igoti ria ri Mombasa na Naikuru iyo niyo GDP 65% ya GDP ya bururi uyu almost 80% ungitukania tutaoni tu no mbeca cia twa kugaywo ri ithuĩ tuhatagiririo taru mswada uyu wakugaya bia ri uri rari na twena handshake ri nikio kiratumire wikare uguo uremete kuhituka ndio ti kwihithanira tondu turoiga kuria kwina wuingi wa andu gutwarwo mbeca tondu huduma ni kwa jamii na jamii ni watu ti nyamu na eka cia migunda no ukona hau uhiki uyu nduraruta wira no uhiki ni ukuruta wira hatuika ni uhoro wa kura na makicoka mamenya atiriri in a man's mind meciria-inĩ ma mũndũ mĩbango nĩ mĩingĩ mũno Athuri
no meciria-inĩ ma Ngai mũbango nĩguo ũcio nĩguo ũrĩaga. It is the purpose of God that takes the day. Matige kũriganĩrwo atĩ Ngai. Mheshimiwa Rĩgathĩ he mũndũ ndanatũma rĩtwa rĩake ndona akĩnjũria kĩũria haha na SMS. Aranjĩra atĩ mũhiki wa Mount Kenya ndekũrutĩrwo ndirisha. Mũndũ ũkũmwenda oke na mũrango. Na nĩguo gacũrĩ ithuĩ tũtirĩ twĩrĩra ruto cia kura cia Mũgĩkũyũ ever. Tũmwĩraga oka warie na andũ na agoka na akayaria. Na nĩguo tũrauga nĩ atige kũhingĩrĩrio gũka Gĩkũyũ-inĩ. We angĩkorwo nĩ ũrona ndagĩrĩire rĩ, ũrĩa ũrona nĩ agĩrĩire mũrehe. Na tigai gũtinda mũkĩheneria andũ mĩkawa-inĩ na maobici na maboardroom. Gũtirĩ siasa ebangagĩrwo boardroom. Kura ya mũndũ wa Mount Kenya akũheana kũrĩa kwenda. Na akũheana wa mũiguithia mathĩna make. Na mathĩna ma mũndũ wa Mount Kenya nĩ manini mũno. Bei ya kahũa, ya macani, ya iria, rĩera rĩega rĩa kũruta biacara. Ũguo ngavana arauga nĩ ũhoro wa ma. Twathĩna Mũgĩkũyũ athĩna thirikari ĩrĩ itũ. Na nĩkĩo ũraigua andũ makiuga rĩu matirenda ũhoro wa ũkabira. Ndũrenda niĩ ũnjĩre ngume thutha tondũ wĩ Mũgĩkũyũ. Ndĩrenda kuma thutha tondũ rĩrĩ wĩna mũbango wakwa wa kahũa kana wa iria kana wa macani. Tũrenda mũndũ ũke na issues ũrĩa gũtwĩkĩra na oke atwarĩrie. Ithuĩ tũtikwenderio thoko ya marigiti. Tũrenda mũndũ erehe Mount Kenya ũrĩa arutokaga na nĩ okĩte maita maingĩ mũno. Na thiĩ na mbere na gũka. Raila nĩ oke, Mudavadi nĩ oke, Kalonzo nĩ oke, mũthũngũ ũcio gwĩtwo Peter Kenneth nĩ oke. Nĩ atige gũtinda agĩthiĩ Bondo kana kwa Athuri. Na gũtwara andũ kwa Athuri nĩ kwagĩra Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Tũrĩu Athuri nũ ũthiĩ kwarĩria ndeto citũ kũu. Mũndũ wothe ũkwenda gũka rĩ nĩ oke kũrĩa tũrĩ. Oke akore maũndũ marĩa twĩkaga, atu understand, amenye tũrĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ, amenye maũndũ marĩa twendete, marĩa tũtendete. Kahinda karĩa gakinya rĩrĩa karĩkinya tondũ no karĩkinya rĩ. Na tũreke Uhuru arute wĩra wake. Kahinda karĩa gatigarĩte nĩ athiĩ na mbere na kũruta wĩra wake. O andũ magĩthiũrũrũkaga. Kahinda kau gakinya rĩ, tũkarora mũndũ tũmaigĩrĩre kiro-inĩ. Tuge ng'ania anoka agĩtwĩra ũũ, tũkĩmwĩra ũũ, ng'ania nĩ okire agĩtwĩra ũũ, ng'ania rĩ tũtirĩ twamwona, agĩrĩ ona matiũĩ nginya Gĩthweri, ndarĩ akinya Mount Kenya, no nĩ arekererwo andũ magatwarwo Kabaraki makerwo Gĩkũyũ gĩothe gĩthutha waku na ndarĩ akinya Gĩkũyũ-inĩ. Thiĩ ũke na ithuĩ gũtirĩ na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ. Ithuĩ mũndũ ũrĩa wothe ũrĩ ũka tũmwamũkĩre. Ko ndũkwenda kũigua mũndũ ũrĩa arauga ndũgoka mũcemanio wake. No tiga gũtũma andũ mathũkie mũcemanio wene. We ũkorwo ng'ania andũ mwendete kana nĩ ũraigua andũ ũngĩmwenda rĩ. Waigua nĩ aroka ikara gwaku. No tũtarĩ tũrathiĩ na hau rĩ. Nĩ tũtarĩ tũrathiĩ harĩa gĩthurano-inĩ rĩ. Na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ against kwaria gĩthurano twĩ half term rĩ. Twĩ half term. Na andũ metereire huduma. Andũ metereire maendeleo. Andũ metereire gũtonga. Nĩ tondũ bũrũri ũngĩkũra andũ nĩ megũtonga. Nĩguo. Tũngiuga na gũtirĩ na nganja rĩu atĩ hena ngucanio gatagatĩ ka mũgathe president na mũgathe deputy wake. Tene nĩ tũroigaga no ko hatirĩ. Rĩu ĩho na nĩ ĩroneka. Tuge atĩrĩrĩ nginyagia hau mũrakinyĩte mũiguanĩte rĩ thirikari ĩno ya Jubilee rĩ mwĩkĩire andũ atĩa. Mĩaka ta mũgwanja. Ĩtwambe to scrutinize nĩkĩ matwĩkĩire. Ĩta Mũkenya rĩu nĩ ndĩeheretie thirikari-inĩ. Hau niho tũngĩrorania tondũ nĩ tũkamaigĩrĩra ratiri-inĩ. Tũkĩmũria atĩrĩ kuma 2013 nginya 2019 rĩ mũrarĩ hamwe. Nĩ atĩa mũbango ũrĩa mwarĩ naguo wa gũteithia andũ ithuĩ Gĩkũyũ tũrĩ amwe. Andũ arĩkũ? Andũ acio. Ũkanyita ũgakora ona ambunge rĩ ndonire mũmbunge mweri 31 ndikani 2019 December akiuga matirutĩirwo wĩra. Akĩoria ũhoro wa kahũa mheshimiwa nĩ agweta kahũa. Nĩ ũranyita? Mheshimiwa Kuria rĩ nĩ akoragwo bunge. Budget committee. Kũrĩa mbeca ihĩtũkagĩrio na niĩ ndanaruta wĩra kuo koguo nĩ njũĩ ũrĩa gũthiaga. Nĩguo. Budget ya thirikari rĩrĩa yarehire ũrĩa ĩgũthondeka kahũa president akĩrega kana deputy akĩrega rĩ. Ĩya nĩ matwarĩte rĩ nyoni omwe wanacira ũhoro wa kahũa. Na ngũkwĩra ũguo ngĩririkana atĩ mũthuri wa nyina na mheshimiwa ũyũ arĩ chairman witũ wa ngirigaca na wĩra ũrĩa warutirwo nĩ mũthuri ũcio arohurũka ũhoro nĩ wĩra wonekaga nginya ũmũthĩ. No tũria atĩ tũnanathiĩ gĩthurano-inĩ gũthiĩ maratiri Mudavadi Moi na ũrĩa ũngĩ na Uhuru na Raila na Samoei rĩ kandi yao ĩkaiyũrio rĩ. Nĩ ũranyita? Report form. Yes, ĩkaiyũrio rĩ. Na nĩ gũkinya handũ mũndũ ta deputy president atwĩre niĩ nĩ ingĩekire ũũ no ndaremirwo nĩ kũgirio. Kandi yake ĩkaiyũrĩrio hau.
kandi ya Uhuru ni akoria atiriri weri miaka iyo ri ni atia niki kiagiririe akoiga ihinda ahuriirwo siasa miaka igana itatu koguo gutiri undu kirathire na mbere ni urona ke mix kiu gitirateithia bururi koguo mbere ya twambiririe kuthima na ratiri no mwega ri ni twambe tondu Jubilee twatwikite ni gutongoria miaka igana ni makana tima no riu ni roneka igana na ngiuga wega tuthondekaga kiama gia guturugia riria hena change of guard ni bathi riria hena change of guard riria kuria set house kwina mugeni wetereirwo it doesn't matter no roka no riria kurathi gucenjia niguo tucenjagia urore kuma tuo tu tugicenjia tugigia na mwenge nak ikihituka tugoka PNU na tugithondeka na Kenya twiciritie Kibaki guka hau agithie ahana lone ranger riri kurokire gucenjio ri tiguo twanyita TNA na URP twanyitithania twathondeka second term twathondeka Jubilee na yagera na twamenya riu ni twaimira riu gutigakorwo na thina ringi tamu ya mbere guthira hari ya keri kiambiriria wa ni mwaki utari wona kwa ni mwaki wimbikitwo ugaikara umikunike kaniki kironekire na ni ngikara na andu aciari to ni arata akwa ri na ni ndigukwira ati ndiri marata thini wa weri president ni marata wakwa deputy president ni marata wakwa ono muthi ni twarakia no nyita no nyende kumoria kiuria kai niki kionekire kai gwathire atia ni ti ni wendaga kana gwathire atia you know it's important kwaraniria taru ni ndoigire haha mundu gwitwo Raila na president Uhuru maranirie githurano gwatuika ni gigucokerwo 2017 kia goithio ni maraga tugithie haria Norfolk gita togoria maiganona gemera andu aya ni maranie to bururi uri it is greater than them danurirwo kwambiria muthenya ucio ati ndoiga maranirie ni ndehu riria mararirie no ngoria ati no wa mahire rutha kana wari uhinde ndari atire Mheshimiwa Rigathi he kiuria ndaigua he kaundu ndaigua governor agwetana no ngwenda gukuria oro hau taru tondu ndithikagiriria maita maingi muno deputy president akiuga ningarehe he mundu ngikuria atiriri miaka iyo mugwanja ri aregete kurehe niki kayari kuna arakiri gatagati wa thirikari in fact urehithira gacagua tondu in fact matiga ramehitha tondu riri kiuria kia deputy president uyu ni kiuria kiega muno ndi mukenya tondu ndigikoragwo hakukuwi nake ri hi no ko ne mana kimuria ni kiuria kiega muno one tamu ya mbere maundu ni mathiite wega muno maundu marathukire tamu ya keri gwoka na ageni maraingira thirikari-ini gitu twari na majority ya parliament twari na majority ya senate maundu mothe tungierithia gwika gutiri tutangekire twaumire agenda citu inya cia big 4 tugithia agenda itagwo ngeithi na kindu gitagwo BBI riu ungirora muthi nginya president na andu ake gutiri waragia horo wa big 4 nginya we mwene ngo ici aragia horo wa BBI horo wa ngeithi big 4 ni ciariganire deputy president gutiri undu agika tondu tiwe steering-ini gwenda gukuhe example ya muthuri gwitwo Mwai wa Kibaki Mwai wa Kibaki ari vice president wa Moi for 10 years na Mwai wa Kibaki oyo uria bururi ugithondekwo akirite ki to tiwe wari mwene steering ari hau vice president atigeire mwene steering atwarithie o kuria agatwara ngari tondu ngari ni ndereva ikangari kuria thutha no rinegene no ndereva angienda kumiita rui gutiri undu ikagari gika no kugiriria ringiugiriria ona ngari ingigwa igoti-ini gutwaragwo ndereva gutwaragwo ikanga Mwai wa Kibaki aikara na Moi miaka 10 ri economy rigithuka bururi ugithuka ugithira ari hau na gutiri mundu amuririe kiuria riria nengerirwo steering yoguo we mwene tondu ngari ni steering ni ndereva ngari bururi uyu niguo rarugamire no muririkane gacuri hindi ya Kibaki turathiaga nja bengi ugakora habetwo hema hau ya KCB ya Barclays ya Cooperative ya Family Bank maikarite hau makuga ukohingure account thukombirie mbeca ni mbeca iria ciari bururi uyu twetagirwo mbeca nja ya bengi ukohingure account guthaithirwo mbeca twa bururi uyu urathondekirwo ni Mwai wa Kibaki steering urarugama kwari biashara andu aitu magitonga andu aitu makiruta wira to niwe wari steering-ini
na no ũraririkana arĩ vice president mĩaka 10 eikanga na bũrũri ũgĩthũka na gũtirĩ ũndũ angĩka ndereba ũcio nĩ ũhoro wa steering Ruto aroria steering arauga niĩ ndĩ na ideas no ndirire steering-inĩ ta rĩu kwaria ũhoro wa ma rĩ Ruto nĩ aingatirwo thirikari-inĩ reke twarie ũhoro wa ma ona ũngĩtua kũmũria no mũrithie ũhoro wa mĩaka igana ĩtano twoka 2018 rĩ wĩra wake wanengerirwo Matiang'i gũtirĩ kũndũ athiũrũrũkaga project icio ciothe Ruto athiaga kũrora kwamũra ndathiaga nona maũndũ marĩa ambunge mathiaga kwa Ruto akahũra thimũ agakwamũra akabuata agateithia Uhuru tondũ when ena time na Uhuru nĩ head of state nĩ head of government nĩ mũnene wa jeshi president kwĩ maũndũ atangĩhota nĩ akwenda mũndũ wa gwĩkate wa kũmũkanĩkĩra maũndũ na gũkuhania mawaya rĩu ũcio wekĩrirwo rĩ kũmũkinyĩra nĩ thĩna kũmwanĩria rĩ akoragwo hĩndĩ ciothe nĩ gũkũmara akoma andũ rĩu na gũtirĩ mũndũ ũthiaga kũmuona rĩu Ruto aingatirwo mĩaka ĩno ĩtatũ ndakoretwo thirikari-inĩ ndetagwo cabinet gũtirĩ handũ hatumagwo gũtirĩ handũ athiaga ona covid nĩ aingatirwo na Ngai nĩ aramũteithirie tondũ ũici ũrĩa ũrekirwo kuo korwo arĩ kuo no ngeraigĩrĩirwo ũraigagĩrĩrwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ mũndũ wa Ngai mũno atĩ covid ehutirio andũ maraiya andũ maramenya Kenya nĩ arĩ kũmaiyaga tondũ kũigĩrĩrwo arekaga te nĩane mũndũ okorwo nĩ akwenda kũrorwo wĩra wake nĩ anengerwo steering no ikanga ndũngĩrĩũria ũhoro wa steering na ndakũhe example ya Mwai wa Kibaki atĩ arĩ ikanga mĩaka 10 na bũrũri ũgĩthũka piũ ũgĩthiĩ thĩ hau atakwaria kĩrĩa aregire gwĩkĩra no kabica kana twekĩraga haka no rĩu gacũri gũtigwĩthitũra ũhoro ũcio wothe waheanwo rĩ nĩ ũrĩa kwari nĩ ũhoro wa ma no ngoiga atĩrĩrĩ ũtongoria witũ naguo rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma tũkinye hau atĩ we ũkirĩte gwĩkwo ũru tondũ wĩ vice president Mwai wa Kibaki wĩ vice president Moi vice president wa Kenyatta ũkirĩte hau gũgĩkwo ũru maũndũ magathiĩ ũru biũ no ũkirĩte hau tondũ ndũrĩ steering-inĩ tũgakinya harĩa mabũrũri ma Rũraya marĩ wona mũndũ ũyũ mũtiraiguana na ndaratwara bũrũri wega rĩ woe moko uge niĩ ndianyitanaga na thirikari tũgeka maũndũ maya hĩndĩ ĩyo no ũkorwo nĩ ũngĩakeng'eirwo rĩu ũmũthĩ nĩ ũgũkeng'eo ũcuke tondũ rĩrĩ waingĩra mbathi nĩ wĩrorete rũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũikare mbathi ũrũgamĩte harĩa mũrango-inĩ nĩkĩ niĩ ngĩra deputy president kaza akorwo biũ nĩ ũraigua biũ nĩ steering ũrenda rĩ uma kana tiguo weterere mbathi ngĩũtwarithie rĩu tũgonye kũgonya akorwo nĩguo kũrathiĩ no tũtigũtũra harĩa ta ngombo atĩ we wetereire tondũ ndũrĩ na alternative ithuĩ ũngĩtwĩra nĩ kwarema rĩ tutirĩ na kura remember the first article in our constitution sovereign authority belongs to the people belongs to the people koguo no nginya ũkinya handũ ta rĩu nĩ ndaigua ũyũ oiga Mũriũ oiga atĩrĩrĩ nĩ aingatirwo thirikari-inĩ mĩaka igana mĩaka igana baridi nĩ thirikari-inĩ ĩrathondekire niĩ korwo nĩ ngĩmwĩra rũmakeni uma na ndũgetĩkĩre kũingatwo tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩma wĩtĩkĩtie nĩ ũgathondeka rĩ na iheanagwo nĩ ithuĩ rĩ we no akararie deputy president no kono ena itũmi ciake cia kwaga gwĩka atĩa no ndũiga Rũraya ũguo nĩguo gũthiaga gwĩcia deputy president ekĩrĩire ndũgetha ndagathũkie bũrũri ũyũ tondũ one ahirwo mandĩtio nĩ andũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ atigithirio wĩra nginya mwana nĩ oĩ no akĩona rĩrĩ auma thirikari-inĩ rĩ nĩ agũthigitha thirikari ĩno na thirikari no manengerirwo hamwe na Uhuru wa Kenyatta we agĩkirĩra na akĩiganĩra ndaragia tiga rĩu maranjirie kũmũthigitha rĩu makĩmũtindĩkĩte atĩ nginya kanitha ndangĩthiĩ gũthigitha mũndũ kũnyarira mũndũ piu mũndũ ũyũ rĩ akĩhũrwo wĩrake ũgĩtwarwo Matiang'i agĩkirĩra agĩtwo ciugo iria tirwo agĩkirĩra akĩwithindũrĩrwo county commissioner gũthiĩ mĩcemanio yake agĩkirĩra maũndũ mothe agĩkwo agĩkirĩra ona rĩu ndagathiĩ kanitha no gũkira arakirire tondũ rĩu nake ũrĩa ekĩte nĩ bũrũri ũyũ nĩ akwenda na akona bũrũri ũyũ ndangĩenda ũhĩtane tondũ angiuma kũrĩ o maũndũ ma kũhanĩka haya takinyĩra yakĩrĩra mamumĩte thutha kanitha nĩ irakora kanitha state house thĩtira ithe matirarĩ hau ararĩ hau tondũ wa gũcaria thayũ hau nĩ ũndũ wa thayũ rĩ kũragegire kuma kiugo gĩa thayũ tũkĩrekanĩre ũka tũikare haha twĩ hamwe no rĩu show ĩyo ya mbica rĩ nĩ ya gũtuonia maũndũ no mega niĩ ngĩra president uga mũrata wakwa uga nĩkĩ gĩathire na mbere kana nĩkĩ mũrenda gũtũcangia bũrũri mũrĩ inyuerĩ na nĩ inyuĩ twaheire kura
you know handå hakinya andå marakare moiga atärä inyuä rä u må gå thiä inyuothe takinyä ro hau ndaigua waria cia mbathi ikanga na ndereba rä u ndikä kana nä niä ndereba kana nä wini ikanga rä u reke twambe tå ikä rie hanini tondå njä ra nyambe cukä re hau twambe twendie hanini tå coke one tå tigä tie ndagä ta 10 å guo na icio 10 ngwenda twarä tå maå ndå twä rä na kaå ndå ka mbere rä u tå raigua tå rathiä tuogokete tå kä ragwo rä u BBI ä må rango-inä nä kå ringaringa raringaringa nä njiguä te ta maita ta matatå guo gavana rä u tondå ndereti nä gå gä å ka ä yo rä na nä kå rakä rehirwo watho wa kuga mä cemanio ä rä kagwo thutha wa OCS gwä tä kä ra thikå 3 nginya 14 gå gå coka gå thiä atä ndä roria atä rä rä na nä ngwä rire niä ndagä ka ä no ndiå no ngahå rä ra kura this time tokorwo no nä nä ngarå gama you understand rä u ndiå no ngahå rä ra kura but the playing field must be made even fair for all kĩharo kĩeherio mĩigua mũcemanio ũyũ ũrarĩ bondo rĩ nĩ ũraharĩrĩirio kũringana na mĩbango ĩyo ya borithi ya thikũ 3 nĩkĩ kĩngĩtũma aya makorwo magĩka mũcemanio na he mũndũ ũngĩ ũtagĩka let's just be fair tarũ ndĩrona gũkĩnegenwo ũhoro wa kũhũrwo ĩkũhũrwo nĩ borithi na kĩ ndaririkana Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Kuria makiuga ĩhĩ borithi yongererwo budget na mongererwo tear gas na ngari cia kũhũra andũ ndĩticio ĩra marĩ ndika nĩ ũrona njugaga legislate like you legislating for your nemesis atĩ kũngĩkorwo thirikari ĩyo nĩ andũ angĩ rĩ matikahũthĩra watho we wathondekire wa kũhatĩrĩria koguo akorwo mĩcemanio ndĩgwĩkwo nĩ ũndũ wa covid rĩ nĩ ĩkorwo ĩ flat board akorwo nĩ gwĩkwo na certain protocols rĩ reke cituĩke fair to na niĩ ndoimĩra to ndahota kumĩra ĩndo nyonire nĩ tũgiĩkire mũno na niĩ ngwĩrwo ndigeke mũcemanio nĩkĩ why ũtakĩrĩte OCS tarĩ ũratwĩra ũhoro wa BBI nĩkĩ kĩho thĩiniĩ ndĩũke o ũrĩa katiba yarehirwo ndĩũke tũthome wona matwĩra na niĩ mũndũ anjiguithie rĩ atĩ nĩ gũteithia bũrũri rĩ kĩrĩa kĩngĩtũma ndege nĩkĩ tongorirwo ndĩ na ũndũ ũngĩ ndĩrenda ti wa gũtwara bũrũri na mbere no angĩkorwo nĩ thayũ na uchumi mbeca mĩhuko ya anake aya maiyũrĩte mĩng'etho mehere tarĩ ũkorwo thirikari ĩno yahota kũnina corruption o 19 na nuthu rĩ 900 billion iria ciraigirwo last year ingĩheo andũ kũgaĩrwo mũndũ wothe wĩ Kenya mwana na gacũkũrũ everybody o mũndũ angĩona ciringi ngiri 26 mbeca icio cingĩneanwo bũrũri nĩ wathira thĩna no rĩu covid andũ nĩ magire wĩra nĩ magire kĩrĩa kĩngĩ rĩu nĩ kũhũrwo na mĩcemanio ĩno ĩrekwo rĩ tarĩu ndacemania na ndagĩtarĩ anjĩra thibitarĩ yao nĩ ĩraiyũrire na last month gũtirarĩ mũndũ ward icio cia covid mĩrimũ ĩno ĩroima kũ ithe tũkwaga kũrũmĩrĩra watho both sides of the coin aya na aya nĩ tondũ gũkĩragwo gĩkĩrĩa weke na gwĩtangatanga kwenda marĩtwa magĩrĩirwo nĩ kũninwo tondũ rĩrĩ nĩkĩ mũcukacuka ũyũ wothe nĩ wakĩ na ndakwĩra gĩthurano gĩgoka 1 month before the elections gũke kĩũndũ na maũndũ mau mothe mũriganĩrwo biũ gĩtama gĩcenjetie no rĩu rĩ gĩgĩcenjia andũ makĩrĩa kĩ ka tũtangĩkĩre andũ rĩu nĩkĩ mekũrĩa atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rĩgathĩ harĩ batha mũrata wakwa kũrĩa na rumoro wĩtagwo batha Wairagũ aranjĩra atĩrĩ nĩ araigua mũkĩaria wega mũno mũrĩ atongoria na akoria atĩrĩrĩ at the end of it hihi no korwo rũrĩrĩ nĩ kwendio rũkendio rũneanwo tondũ tarĩu tũkĩerekeire ndereti ya BBI haha no korwo nĩ thoko kũrĩ andũ marenda kwendia rũrĩrĩ tarĩu ngurubu ĩno wonaga ĩkĩhũra ruto ĩno ĩramũrathe rĩ mendaga maikare thĩ nake mamwenderie rũrĩrĩ nake agetwara kũrĩ andũ direct to icio nĩ mburuka cia ũteti na gavana nĩ oĩ acio andũ tũkoretwo nao matarĩ ona kĩ bankrupt makorwo wĩra wao nĩ kuma maobici gũthiĩ gũkũ meciria no macokanĩrĩrie rũrĩrĩ marwendie no tũrauga mũndũ wothe nĩ erehe kũrĩ andũ eyarĩrĩrie kũrĩ andũ nĩ magũtua matua mao BBI yoka nĩ njega gacũrĩ angĩkorwo ĩna maũndũ maitũ no ti magũthondekera arũme itĩ yũke na kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return thogora ũrĩa ũkũiguithanĩrio wa kahũa na macani na iria na irio citũ nĩ tũkamĩhĩtũkia no ti tumĩte corona na andũ a corona na mbeca nĩ marairia acio nĩ marĩte marenda rĩu marĩcia kũrĩa mbeca cia corona rĩ marenda itĩ
tuke twirwo atiriri BBI no ni aguthondekera Mũgĩkũyũ gĩtĩ ucio ni ciũrĩria tũrenda tondu rĩrĩ ndeto icio cia kũrũ nĩ Mũgĩkũyũ ũrathondekera gĩtĩ rĩ Mũgĩkũyũ akoya gĩtĩ nĩ gĩake na family yake wahaica gũtua maembe rĩ ukauga ni ũrathiĩ gũtũtuĩra rĩ ũgetuagĩra we na family yako ũgĩtanũkagĩra kũrĩ ithuĩ tũrenda kũmenya atirĩrĩ waikarĩra gĩtĩ rĩ ũgwĩka atĩa na kahũa gaitũ ũgwĩka atĩa na macani maitũ ũgwĩka atĩa na iria ritũ tarĩu andũ acio marathiĩte kũu bondo mũthũngũ ũcio mũnjĩrĩmani rĩ ũngĩmũria bonus ĩrarĩhirwo mbeca cigana ndoĩ tarĩu bonus gwakwa kagoci ĩrarĩhirwo ciringi 20 ndĩrĩ yakinya hau kuma rĩrathiĩ ombirwo macio nĩmo maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria andũ acio marathiĩ bondo kwendia rũrĩrĩ rĩ ndũrĩ waigua akĩaria ndeto cia macani ndũrĩ waigua akĩaria ndeto cia iria ndũrĩ waigua akĩaria ndeto cia kahũa no kuga nĩ rũrĩrĩ rũcokanĩrĩre tũthiĩ twarĩrĩrie nĩkĩ gitũ kĩrĩho no tũkuma thutha rĩu kĩu gitũ rĩ nĩ kĩrĩkũ tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ ũtarĩ ũrathiĩ gũtwarĩrĩria kĩrĩa gitũ tũgwĩkĩrĩrwo ho rĩ ũguo ngavana arauga kahinda gaka twetereire rĩ Gachuri Mũgĩkũyũ athĩnĩkĩte twĩna wathani ũngĩthoma ngathĩti ya Nation page 12 o mũthenya indo iria irahũrĩrwo ngengere 80% nĩ cia andũ a nyũmba itũ every day arĩa mena pending bills thĩinĩ wa thirikari na matirĩ marĩhwo andũ arĩa maraingatirwo Karĩvang'i hĩndĩ ya covid atimia na athuri nĩ a nyũmba itũ andũ arĩa maraingatirwo kũrĩa Gĩthũrai-inĩ reri ĩno ĩrathondekwo haha yo gavana kugaga na tũroria reri ĩno karĩ nĩkĩ kĩratũma andũ aitũ manyarirwo na etũraga hau na kuma tene ona Mĩchuki augĩte atĩrĩrĩ reri ĩthiĩre haha mita 7 harĩa andũ marute wĩra mita 7 harĩa andũ marute wathiĩ gũkũ kĩbĩra na andũ aya matiatũheire kura rĩ marenderia thamaki haha na haha reri ĩgĩthiaga no yakinya gwitũ rĩ irio iratemangirwo mbembe ciĩ tayarĩ ingĩetererwo mĩeri 3 igethwo na reri ĩno rĩ ikarĩte mĩaka 30 gũtarĩ kũndũ ĩrĩ yathiĩ na no marute mita 2 mwena na mita 2 andũ marekwo magethe kĩ ngwere Gachuri na ngwere point blank na nikwambie kwa Kiswahili kwa sababu hii ni message ya watu wengi hii story kiti yetu hiyo kitu watu wasahau hakuna kitu kama hiyo ati hii ni yetu hakuna utire no Kalonzo akipata kiti ni yake na bibi na watoto correct na mimi nimeuliza sasa ni nani Central Kenya ataenda nyumbani apate chapati kwa meza ati kwa sababu Uhuru ni president ama uende Kisumu saa hii kwa sababu Raila amefanya handshake upate samaki zaidi jioni ni wewe na bibi yako soka Gĩkũyũ nĩ tondũ nĩkĩo tũraria ndika nĩ ũranyitwo ndĩroiga nĩ njigua aru andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtĩ tũrenda gĩũke gwitũ gĩtĩ nĩ gitũ Mũdavadi arenda gũtwara kwĩ Baruya aheo gĩtĩ nĩ gĩake na mũka na ciana agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩ arutĩre bũrũri wĩra ti arutĩre Baruya na kĩrĩa raise opportunity cia bũrũri wĩ mũgima anake magĩe na wĩra bũrũri mũgima no ti atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩũke Central atĩ nĩ gagũteithia ithuĩ andũ a Central twamwĩta oke atuĩke president wa Central kana wa Kenya Gachuri horera ngwenda rĩrĩ reke ndĩmũhe ndagĩka ĩmwe kĩũria gĩkĩ tondũ ndaigua Winnie arehire bunjo mũno gũkũ gavana tondũ ũteti nĩ gũgĩbangwo bangagwo na thabarĩ ya rũciũ njiguaga gebangagwo ũmũthĩ iwe ũngĩgĩtwo